ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 25 mweri wa kanana mwaka wa 2025 tugakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa cukuru ciracokereria kana cukuru cirahingũrwo nĩgetha arutwo magĩcokererie cukuru tamu ĩno ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Nĩ maũndũ maingĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Nĩ maũndũ matiganĩte makoretwo makĩarĩrĩrio hamwe namo arĩ gũcerithĩrio kwa mbeca iria thirikari itũmaga macukuru-inĩ, ũndũ ũmwe na meharĩrĩria ma arutwo arĩa makakorwo makĩingĩra grade ya 10 mwaka tũrorete. Na hatirĩ ũndũ tanganja harĩa hothe ũratwĩrorera mwendi wa Inoro TV. Nĩ tabarĩra ya uge waku nĩ hingo ĩrambĩrĩria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 mũthenya wa ũmũthĩ, na kiumia gĩkĩ gĩothe ũgũkorwo arĩ mũrigo kũrĩ mũciari nĩ ũndũ wa gũcokereria gwa thukuru. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria marĩa mũciari abatiĩ gũkorwo akĩmũrĩka, na nĩ tũramenya atĩ arutwo mahingire thukuru ihinda rĩtakinyĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca kũrĩa thukuru-inĩ, na ningĩ thirikari no ĩrakiuga atĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩheana mbeca cia mathomo. Koguo harĩa hothe ũkĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro na nĩgetha matũmenyithie ũrĩa nginyagia kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ makĩhana megemaine na gĩthomo, na mwenyewe no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na Gathoni mũthĩ ũhana mũtumia wa Shoa. Mwĩroreri tũtagwo Gathoni wanjihia no mbere ya twambĩrĩirie ndere citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie mohoro marĩa tũharĩrĩirie gũkinya ithaa rĩrĩ. Ũgĩkĩrire nguo ya mũtumia wa Shoa. Ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rũkoretwo rũgĩtiganĩrio nĩ aingĩ, na amwe arĩa mararika kũheana kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ makaheana kĩrĩra kĩa ũgomu. Nĩ ndeto ĩrĩa gĩkundi kĩa anake atatũ na tũirĩtu twĩrĩ kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado matarĩirie ĩkoretwo ĩgĩthatia mĩhang'o yao ya gũthomithia mũingĩ ũndũire ũyũ na njĩra ya nyĩmbo. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Kaunti-inĩ ya Kajiado rũrĩrĩ rwa Ũkabi rũkoragwo rwĩkũranĩire harĩ kũmenyerera na kũrũmia ũndũire wao, hoka nĩ mwĩhumbĩre, mĩikarĩre, ũrĩithia wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ĩndĩ taũni-inĩ ya Kiserian Kajiado ya rũgongo mĩrũri ũgemu wa matonyo ma Mũgĩkũyũ nĩcio iratũnyita ũgeni gũkũ, na wa kũmakania nĩ atĩ anake atatũ na tũirĩtu twĩrĩ nĩo meigĩrĩire mũrigo ũyũ wa mwĩhumbĩre wamo. Nĩ wa brown magũ symbolize Gĩkũyũ wekagira ũguo tene. Hihi gĩtũmi kĩnene kĩa maya mothe nĩ kĩrĩkũ? Maratũtarĩria rĩrĩ no itemi rĩa gũtigĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũrahuka. Mbere nĩ wĩra nĩguo ũratake part mũno nene, tondũ ũrakora rĩu ũrathiĩ gũbundithia mwana cukuru etagwo Kĩnuthia no nginya ndangĩhota kuga nginya rĩtwa nginya ngeithi ndoĩ. Rĩu tũkang'ang'ana na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya igũrũ wao
niguo twathi ko mabundithia ni tugukorwo tukimenya niki turamera ugakora mwana ndoe Gikuyu ona ha ta guku riu Kiserian ugakora turabundithia Maathai uguo kuina Gikuyu nona igakorwo riu e challenge ginya kumuonia ginya kunyita muthegi no tunyitanire turi othe andu a rurire ruto rwa Gikuyu tunyitane turi othe kurorana uyu ndahana ati uyu hana atia na tuhuthire njira nyingi imwe yacio irita kuina nyimbo ici cia undire tondu nisikona ndumiriri cikocie tuma hari andu riria cirainwo na kuona makoretwo magithiururuka mathukuru-ini matiganite oro undu umwe na magongona-ini matiganite matariirie kuri ona mihinga makoretwo magitungana nayo unduire ni ta kwendio redio kirira ni kwendio kirendio na ithuĩ rĩngĩ rĩu wakora mũndũ aramenya mũndũ aracoka tukora twabundithia ciana nyĩmbo ingĩ bakora nĩ cia andũ agima na ingĩ cina waganu nona na thaingĩ tũtikorwo tũkĩmenya meaning na haha Wanjiku na Muthoni ari kionereria kia imwe ya mihinga ino kuona no makuye nyimbo cia Ugikuyu indi kwaria Gikuyu gukamarituhira. Singing is my passion, so ikifika kwa kuimba nitaimba vizuri, but ikifika kwa kuongea sometimes mamangu na babangu wananiongeleshanga Kikuyu, like ukiongea naweza understand. Okay, unapata masanya tunaimba ndio unaongea unaelewa Kikuyu kidogo. Hihi nario itemi ria thukuru na ndundu ya athuri a Gikuyu ni ririku hari kurungiriria ruriri rwa Ugikuyu? Tondu na the CBC nirenda tukorwo tugipromote unduire muno the competence based education na njira imwe maugaga tu promote ni mathaa ma haria hwaini hari muthenya wa societies clubs and societies wa Wednesday koguo magoka muthenya ucio na tukamongerera thiku ingi twende ona waciari aitu atumia makorwo makiariria ciana ciao cia iritu tondu ciana cia iritu tutikimarehe kuria kiganda-ini tutwaraga citu cianake riu acio nao magakorwo na atumia na maerute toguo ndirona mareruta kuina na tukona ni undu mwega muno makiruta kuina nyimbo citu na Gikuyu nigetha nimeguthii makimenya kwaria Gikuyu na makie na mitugo miega ya Gikuyu. Ndona uguo no ihoya ndihoya tondu nigukorwo o mwaka nigukorwo na festival ya Maathai na gukianda makanyitana othe atari kurutithio maruta ma mbeca riu tungihoya tukorwo na event ta icio cia Ugikuyu tugoka tukaina tugakenanira tukaria tugabundithio to riu mundu rima ni ugakora ni miaka ni mithiangu na kirio ndarenda gucia na ithu anini tugokora niguo turaturite biu Nyimbo na marebeta nĩ imwe cia indo iria cicangagira hanene kana inyitaga itemi nene hari gutigirira ati unduire ni warumirirwo na giki ari kimwe gia kionereria kia ati unduire wa Mugikuyu no urathie na mbere na kunyitithio thinga ukabini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kiserian Kajiado ya Rugongo Getika Wacuka wa Kiarie. Thegio Wacuka ni undu wa riboti ona tugithie na mbere itemi-ini ria gutigirira andu aria mahutio ni mitino ya mwaki na makiria kuhirwo ni nyumba ni mahota kwihanda ringi. Thirikari cia kaunti ni thingatitwo kugathika kigina gia kuhurana na mogwati ta macio. Ritana riri rikitio mwena wa Kiawariga Mathira kaunti-ini ya Nyeri hindi ya kuhingura nyumba ya family imwe iria yatungirwo ni mutino wa mwaki na gucungiriria ikuo cia ciana igiri cia ukuru wa miaka 3 na miaka 7. Theuri wa Bogo ena ripoti makiria. Muthi wa tariki 16 mweri wa mugwanja nirio mutino wa mwaki wagumire family ino na gucungiriria ikuo cia Scholastica Nyambura wa miaka 4 na Victor Mwangi wa Gici wa miaka 8 hamwe na indo ciothe iria mari nacio. Kurumirira mutino uyu hamwe na ingi mingi iria ikoretwo ikihanika matura-ini, thirikari ya kaunti igithingatwo guka na kigina gia guteithiriria family ta icio. Ritana rigikio hindi ya kuhingura nyumba iria family ino irakiirwo ni mundu wa wendi mwega guku akiuga hari bata wa kigina giki kwa ndandurwo. No turie thirikari eige kagina karia makoragwo nako ka emergency kongongererwo nigetha kagina kau riria undu toyo wahanika riria family cia korwo ire nduma-ini ikirigwo igwika atia twina kigina gia guteithura. County government ni riukaga kana thirikari nene ni riukaga
togo kazima moto ende neri ukaga nekarehe utheri iga support ikakira andu nyumba. Andu a family magitugiria ikinya riri makiuga ona thengia wa mutino wa kurwo ni ciana igiri mari na undu wa gukenera. Tondu ogwo ndiratoire njui ati nigakoma nyumba tendo ona ndiratoire njui ati no njore tivite no Ngai enda gitumu na thaa ici niturona nitwagia na mucii mwega my aunt na my cousin ucio wahiriirwo ni magia na mucii. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Orire ikundi na honge itiganite bururi-ini cikoretwo ikinyita itemi ria guthaitira uthukangia wa riera. Ruhonge rwa matatu nirwo rwa ica ikuhi kunyita itemi riri kuria rukite na ngari irahuthira hinya wa thitima, na ta uria Victor Kinuthia aratariria thirikari yuritio kugwithia magoti maria igathikire ngari iria irarehwo kuma na nja wa bururi. Ginyagia riu guothe bururi-ini kuri na ngari cia ukui iria itarahuthira maguta no ende hinya wa thitima makiria ya 100. Urugamiriri wa sako yao mahirira mataga ngari ici yugite yambiriirie kurehe ngari ici bururi-ini niguo kuhurana na thina wa uthukangia wa riera na oho kuhuthia ngarama kuri aruti wira matatu. Tureciria horo wa uthukia wa riera na ikirigiro gitu ati tugithie miaka iho itukorwo tugithondeka riera na kugia na ngari itari na ndogo na guthukia riera. Ngari icio kiringithania na cia kuhuthira maguta ene cio maugite ciena umithio munene. Ni ngari ciukite na moguni kihiri ukiringithania na ngari icingi. First of all, it is efficient, ndiri na inegene, it's clean. We gari ne you can do your meeting, we gari ne you can charge your bus, and also security ya gari no, as you can see ina cameras rather. So when these cameras tunazimonitor from our Basigo center. Sile zingine after 5,000 kilometers lazima angaliwe inchini, angaliwe mambo mingi. But hii ile tu kitu tunafanyanga ni just service ya miguu na vitu ngine tu juju. Na oriri gukoretwo na ikuo nyingi cia mitino ya barabara, matereba moritio gutia mawatho ma barabara na matathingatitwo gwika uguo ni honge itiganite. Aikorwo no matige kurora short term marore a long term ati ngari ona yoka kwi mbeca rikoragwo ikiruta thiini wa thirikari matwehererie magoti macio nigetha ngari ici ihote guka na tuhote ku boost economy itu nigetha ciringi ithie kwi mwananchi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ari tajira ya kunina mathina maingi maria matunganago namo ni ndurire iria ituraga hakuhi na mititu. Thirikari ni thingatite aria mariganitie nayo kuhimbiria kuirigwo kwayo. Ritana riri rikitio itura-ini ria Kabaruki ni kaunti-ini ya Nyeri hindi ya mathomo kuri amwe a aikari kuma kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na aria mathingatitwo kwiyumba na ikundi cia uramati wa mutitu wa Kaptagat. Na ta uria Kamau wa Mwangi aratariria kwirigwo kwa mititu no kugathiririo ni kunyita itemi inene hari kuhukia haranio cia mahinda kwa mahinda gatagati ka andu na nyamu cia githaka. Ceceni-inĩ ya ũramati wa mũtitũ wa Kabaru kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩarũgamirie ikundi cia arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ wa Kaptagat kĩũnganĩte mathomo-inĩ ma umithio ũrĩa umanaga na kũirigwo kwa mũtitũ. Gĩthomo gĩkĩ arĩ njĩra ĩmwe ĩhũthĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS kũgeria kũnina ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ kayo na arĩa matũraga hũgũrũrũ-inĩ cia mĩtitũ makĩria rĩrĩa mawatho magararwo. We feel challenged because these people are really they are way ahead of us. They started this fencing long time. They started getting the benefits long time, a lot of benefit from the forest. We shall even reduce cases of irregularities within the forest, cases of dumping of wastes within the forest will be reduced because now entries
within the protected areas will be controlled. Kuirigwo gwa kilomita 42 cia mutito wa Mount Kenya mwena wa Kabaru kuringana na aikari guteithiriirie kunina ngucanio cia mahinda kwa mahinda gatagati kao na thirikari undu umwe na nyamu. Na uyu niguo umithio ta uria mathingatite arunao kuma Kaptagat gukinyira. No mamathingatite kwiyumba ta ikundi cia aria maikaraga hakuhi na mitito. Gutie kindu kia bata ria munyitarite mugekama mugakinya makinya maria metikiritio kiwatho ni mugukorwo mukihota ku access githaka mutari na guoya mukimenyaga ni tutikiritio kunangu ni tutikiritio kulima ni tutikiritio gutega mai. Na ningependa wanasiasa waeleze wananchi kwamba fencing ni kitu ya muhimu. Wasitumie maneno ya siasa kuharibu maneno ya community na forest. Gitaro-ini kia Rift Valley guturite ngucanio gatagati ka nduriri nyingi iria ithiururukiirie mititu. Ngucanio iria ndaya muno ari iria ya mutitu wa Mau na iria thegete kwa ihinda rikuhiriirie miaka 40. Kumbe tumechelewa kufunga fence because tukiona benefits ni mingi kuliko madhara yake. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabaru Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi na riboti yo niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri niguo tuhe mweke tuigire imwe kwa imwe ndereti-ini itu muthenya wa umuthi. Ririkana tugutariria ati turariria uhoro wa wihaririria wa gucokereria githomo tamu ya gatatu na no korwo kiaraniria na ithwe wi muciari utwire hihi uhoro wigie murigo wa marihi ma cukuru ra gutwarithia atia niturega kuona thirikari ikiendekithia kunyihanyihio kwa mbeca iria thirikari itumaga macukuru-ini koguo no korwo ugitwariria nigetha utwire mendekithia maku. Namba itu ya ndumiriri nguhi ni 2288 no kwa hinda riri akamwira ngumenyithitie mugeni uria turi nake mukiro uyu ngi wa studio reke twambe tuhingurirwo ndereti itu ni Gicimo Joseph. Thegio Gathoni ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Kiumia kirari kinene na weekend irari nene muno makiria na umuthi o ta uria tukwirite mwirori wa Inooro TV tugukorwo tukiaririria uhoro wigie githomo na ningi tamu ya gatatu na ya muthia ya mwaka uyu kwina maundu maingi muno makiria megie aciari na maundu ningi megie mathukuru gugikoretwo na mathina maingi muno makiria uhoro wigie grade 9 kwina grade ya gatandatu kwina grade ya gatatu ario the mareka kigeranio mwaka uyu utana githira. Mwena wa studio ndire woika na Joseph Muraya uyu ni mutaramu wa githomo guku bururi-ini na orondo mwene akihugireire maundu megie githomo na njira nene orondo mwe na Samuel wa Jema akiri haha ni uyu arugamireire aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu. Karibuni sana twambiririe na muciari aciari thaici tukiingira thiini wa tamu ya gatatu thukuru meharirie na njira hana atia ukiaria nao uraigua atia ukiambagiriria na gutugeithia. No wega muno Gicimo ana ni undu wa gukorwo mu invite haha mwena Gathoni na njuge ni thegio ni undu wa TV to ya Inooro tondu ni hekoragwo iki-inform aciari na muingi maundu maria marekika na njuge ni wega na ngeithia aciari othe aria me thiini wa kaunti-ini ya Kiambu na thiini wa bururi witu wa Kenya. Njuge thiini riu twitamu ya gatatu na nio ciana citu irahingura kuma muthenya wa umuthi na ni tamu ikoragwo na mawira maingi na ningwihoka no kuo nginya kigeranio giake gikoragwo gigikwo gia kuhinga mwaka ya form 4 ikiria kirego KCSE na kigeranio kiria kireko kia grade 9 kia mbere thiini wa bururi wa Kenya. Koguo ni tamu ina mawira maingi na ningwihoka ithuĩ tutaciari kindu kiria aciari mambite gwika undu wa mbere ciana citu cirari holiday na ni gukorwo cigicoka thiini wa cukuru. Kindu kia mbere ni gukorwo ni turaikarire na ciana citu wega na ni ngwihoka hindi cigukorwo cigicoka cukuru ni gukorwo cigi concentrate nigetha magikaigeranio ciao na nigetha makorwo kiria kia matwarire cukuru ni mahota ku achieve. Koguo ithuĩ twita aciari kwi maundu maingi na expectation nyingi aria kwi aciari mena ciana thiini wa kirathi gia kaigeranio na aciari mena expectation nene na ciana ciao. Koguo tukwenda jambe wish ciana citu iria cina kigeranio undu wa mbere tondu success tondu ni megukorwo makihariria. Undu ucio ungi Gicimo he maundu
maria obligation tondu githomo ni gia stakeholders aingĩ gina mũciari na mũciari he wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta hena rũhonge rwa thirikari hena rũhonge hena mwena wa mwarimũ na ithuothe nginya community githomo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩrora gĩkĩndũ kĩnyitanĩte koguo tũkeyũria atĩrĩrĩ mũciari nĩ araruta wĩra wake ta mũciari nĩgetha mũciari kĩndũ kĩa mbere he mawĩra marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahetwo na mawĩra marĩa make ona makũrera mwana na nĩgetha mwana ahote gũthiĩ cukuru na nĩnyonaga aciari aingĩ nĩ merutanagĩria mũno na kũharĩria mwana na kũmũrera na kũmũhe gĩa kũrĩa na gwa kũnyua na kũmũharĩria athiĩ cukuru na athiĩ cukuru kwĩ mawĩra marĩa mũciari mwana nake agĩrĩirwo nĩ gwĩka na mamũrutwo no he ũndũ ũmwe mũritũ mũno ũrĩa ũragia aciari tondũ kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twagĩire na constitution njerũ na constitution njerũ hĩndĩ ĩrĩa yokire nĩ yaheire mwana gĩthomo tarĩ gĩthomo nĩ a fundamental human right ya mwana wothe na nĩ right ya mwana wothe through the basic education mwana kũheo gĩthomo nĩ thirikari na ũgĩthoma thĩinĩ nginya wa article 53 nĩ yugĩte gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kiagĩrĩirwo gĩkorwo gĩ free and compulsory basic education ya mwana wothe koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria wĩra ũcio nĩ tũkwenda tuone wĩra wa thirikari ya gũtũma mwana nĩgetha athĩkorwo cukuru nĩ rahota kũhingia mũciari nĩ ekũhota kũhingia ta rĩu mahinda maya mwaka ũyũ thĩinĩ wa capitation cia cukuru tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria na ma principals na ndĩ mũrũgamĩrĩri ona wa macukuru thĩinĩ wa mathirikari wacũthĩrĩria mwaka ũyũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mwana o mwana 22,200 na 200 na mbeca ingĩ igũrũ no wacũthĩrĩria mbeca iria ikinyĩte thĩinĩ wa cukuru thaa ici ona itirĩ irakinya 7,000 na twĩ third term na thĩinĩ wa circular iria ciumaga gwa thirikari na Ministry of Education yugaga kĩndũ kĩa mbere first term yagĩrĩirwo nĩ kũrelease 50%, second term release 30% and that term release 20%. Na hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio ciaga gũkorwo itakinyĩte cukuru kĩndũ kĩa mbere mbeca nĩcio itũmaga maũndũ mekĩke na nĩgetha tũgĩcoka kwaria ũhoro wa quality education ya ciana citũ mũthirikari kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩa ciana citũ yambe ĩke obligation ciao na tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tu analyze o mũndũ o every stakeholders wĩra wake thĩinĩ wa gĩthomo nĩũroneka nĩ warĩtie na aciari na njĩra ndaya nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra noriku thĩinĩ wa ndereti ĩyo mũraya kũhana atĩa ngwĩhoka rũciinĩ rwaku nĩ rwega ciana nĩ ciracokereria thukuru thirikari ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ na maũndũ marĩa mangĩ tamu ĩno ya gatatũ ihana atĩa kũringana we wĩta expert wa gĩthomo nĩ wega mũno gĩcimo nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtwĩtaga kaingĩ tũkorwo tũgĩteithĩrĩria aciari mũno na mũno ona arutani makorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ tamu ĩgũkorwo ĩrĩ nini mũno ndĩreciria nĩ tamu ya wiki 9 na wiki icio 9 nĩkuo kwĩna igeranio irekwo nĩ wagweta wega mũno uga kwĩna kĩgeranio kĩrekwo harĩa grade 3 kĩa national nĩkĩo gĩtagwo KEA Kenya Early Years Assessment kwĩna kĩgeranio kĩrekwo harĩa grade 6 nĩkĩo KPSEA Kenya Primary School Education Assessment na kwĩna kĩgeranio kĩrekwo grade 9 nĩkĩo KIGSEA na nĩkĩo kĩa mbere Kenya Junior School Education Assessment ciana ici meharĩria mao nĩ mũhihi tũngĩringithania twĩyũrie nĩ maharĩirio ũrĩa CBE yendaga tondũ CBE yaugaga nĩ competence rĩu ndiũĩ marauma na competence irĩkũ tondũ ndarora kĩgeranio kĩu kĩrĩa gĩkambĩrĩria kuma mweri 27 wa October warora kĩgeranio kĩu kĩroneka taro kĩrĩa twakoragwo nakĩo tondũ niĩ ndinona practical iria tweragwo twĩke kwĩna mũndũ ta rĩu mwana ũmwe witũ ũrenda gũthiĩ mwena wa mĩako woodwork na metalwork niĩ ndinona kĩgeranio gĩake handũ agacinĩrĩra cuma na handũ agacikũnja na akĩrwo akũnje leta G kana akũnje ovo ĩkĩoneka nĩ mũndũ ũcio nĩ wathiĩ mwena wa mĩako koguo niĩ ndĩrona ta tũcokete 844 na no ko nĩkĩo aciari hihi mataretĩkania na ũhoro ũyũ tondũ niĩ ndĩreciragia kĩgeranio gĩgũka kĩna ũhoro mũingĩ mũno wa moko nĩ ũndũ wa competency ici tũrenda practical tondũ turauga atĩrĩrĩ atĩ mwana ũyũ rĩ ndakorĩra ta rĩu kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrarĩkirie kũhetũka
kwa na ciana 967 aria mekire kigeranio aria marathie university ri ni ciana 300,000 riu ngeyuria atiriri urenda kuga twi na irimu 600,000 gutari kundu thirikari ironire cingithie nacio ciana icio nicio turenda cithie uhoro wa technical koguo nie kigeranio giki ni ndirakirora na mwirorere okay ni marauga ni megakirehe kwina anja ni gugakorwo na anja na ni gugakorwo na kungi kwa gwiciria riu mwana uria utari na anja ri no tari na gwiciria no ahote kuruta wira ucio ha moko ucio weragwo ri wiku tondu marerwo ucagure pathway yaku kuringana na kiria ungienda mwana wa mahenya ri ni agakorwo ahuthikite wega na agakorwo aigitwo mwena wake wa mahenya mwana wa kuina uria wathire music festival na agithie state house ya Kenya president mwana ucio nake ri no akagerio okay atuike exceed expectation ya mathafu hau niho turenda tumenye na thirikari itutaririe wege twire atiriri ni gugakorwo na mwana utongoretie thiini wa bururi uyu tondu ndire gwikwo na mwana ugakorwo utongoretie tondu riri o mundu ageirwo gutongoria na subject iria arathi gwika kuria tutanathi mwena uria ungi wa Gathoni Muraya ukirora uhoro wigi thirikari tutoire to complainaga aciari maga complain kuma January riu twi tamu ya gatatu ni mwaka turahinga kai matumaya ma thirikari mataigwa thirikari ngwiciria tumagira Biblia kauga ndeceragirwo na ndihiuhaga yecio niguo matumagira tondu inegende riria aciari mahurite niriganite gukorwo thirikari iyo ete ikinya ta riu turatwara ciana icio mutitu actually twaciruta kundu kwina utheri na thitima kuretagwo junior school twacitwara mutitu tondu ndenda thirikari itutaririe twire atiriri turiugaga mwana athie Alliance High School kana athie Alliance Senior School tondu kwina ciana cie form 3 cirikoragwo cikimeta high school kwina ciana cie grade 10 cikoragwo cikimeta aria marameta high school na marameta senior school ndenda kuria ati nitugucenjia ibao icio tondu no one mbeca igitumika bilioni cia mbeca gucenjia ibao tu ati Alliance Senior School and High School ndio kana gwetwo combination kana senior school no ni tugike ibao nyingi muno cia comprehensive riu ri kwina thina munene muno na no twende thirikari ndigate ciana ici tondu ndirona 1.2 million aria me grade 9 makiurira tondu angikorwo mwana waku ndari cukuru ya private na we nduri no hoti wa kumutwara private thiini wa senior school then hena gathina tondu aria arimu aria mekuria matire maharirio ni hindi kurambiria kuharirio mwarimu araharirio tuku na ciana iraikio mutitu tondu ciana ici imenyerete miaka 9 guthomithio makimenyaga kiria turathomithio etagwo specific learning outcome na specific learning objective ati ni maramenya ino ni strand ino ni substrand kuria nako kwiragwo ino ni topic ino ni subtopic mwarimu ucio nowe urimaga kirathi kia form 3 agoka grade 10 kwaria rugengi kwina gathina gicio tutara thie mwena uria ungi kwa ndagika imwe wa Jema uhoro wigi aciari na ngarama ya muturire me kumanuva ati tamu ino ya gatatu ni wega tamu ya gatatu ni korwo na challenge nene muno tondu yo ningi cukuru ciendaga kurikava tona ta ni ndirerirwo tamu ya gatatu ndongirira nuthu ya bithi irihagwo yothe cukuru niguo ciendaga kurikava mbeca iria aciari matarihite na ni mieri minini muno tariu aciari ingiona magicoka muthenya wa muthi marerwo you clear the balance iria iho na kwina challenge nyingi muno na mwana uria ungi wathi cukuru ukona challenge nayo cirio ku thiini wa cukuru tondu cukuru nayo kindu kia mbere iranaga na resources kuma kuri aciari kaingi tariu ngitwara mwana waku thiini wa boarding school muciari niwe utwaraga irio thiini wa boarding school na riu ngikohita muciari niguo nyenda ku encourage aciari ngamera atiriri please watwara mwana cukuru na yo ya jukumu yaku tondu thirikari ndirihaga indo cia boarding school ni wagirwo gutwara indo icio ciothe nigetha mwana waku ahote kuria na kunyua thiini wa boarding school aiko ni thiini wa day school na ha niho ndirenda tuge na conversation iye na uma tondu riu mune twiragwo ciana nyingi ciana cukuru cia day na primary cia gurugo no uko cia bure na mwana wothe athie no ndungihota gutwara mwana waku cukuru wacuthiriria thirikari ndire yarehe capitation mwana waku ekuhota kurania atia riu aciari ingi ni makoragwo na makinegena na ni ukumaigua thiini wa media ni maretio mbeca thiini wa cukuru tondu cukuru rimwe ni kinyaga ikoria atiriri thirikari ni augire githomo ni mariheanaga no ciana ici ni cioka thiini wa cukuru riu ni atia tugwika rimwe twita aciari tukanyitana thiini wa cukuru tukaiga atiriri ni tu support cukuru we
na aciari tondu roingi matirahota matira hoti ucio ni makoragwo makenegena tondu riri jukumu yao yari riri he mawira ma muciari na he mawira ma thirikari uria agirwo ni gukorwo kiruta. Aya tugucokereria na ndereti ino mwena uyu wa studio twina Muraya uyu ni mutaramu wa githomo ro ndu mwana muciari wa Jema akiri thiini wa studio. Mwena uria ungi wa Gathoni atinda ngiona Lidi ari thutha waku agikugathika ngi microphone yaku kana yagerire tutwarithie na mbere Gathoni. Shimo na ni Gathoni gututwarithia wega na mukire uyu ungi wa studio turi na Michael Muna na uyu ni murugamiriri wa Central Kenya ngwataniro-ini ya arutani ya NAT. Karibu sana bwana Michael. Ni ngatho muno Gathoni nyambe njoe mweke mwina gicimu ndimugeithie muno na njoke njoe mweke uyu ngeithie athikiriri othe yanjiriirie na arutani ruhonge rwa gatagati na Akiambu uria ndi mwandiki wao njuge ni mweke mwega twina guo wa kwaria uhoro wa githomo bururi uyu tondu ithuothe turaikaria bururi uyu na ni tuwe bata wa githomo na no twende kuona githomo gigithie wega. Na ni maundu maingi thegio ni maundu maingi twaigua kuma mukiro uri ungi wa studio no tutana kinya hau tondu maria matana hutiririo ni uhoro wigie muikarire wa arutani ni twirega kuona arutani mongererwo mbeca no gutuika kuri nao mari na mateta makiuga mbeca iria mongereirwo matigwire uritu ucio. Reke njuge ni ngatho tondu ni hari na CBA yo iraumire mweri urathirire na ni yakiri na mbeca iria arutani mongereirwo na kuringana na agreement yari ongereria arutani kuma 12% ginya 29%. Na riria muikara thi muiguithaniria na mauge yo ni kiu nikio kigeri kiria mwagerera arutani nakio kuringana uria gukuhana no yacoka yauma na nja nitucokete kuigua arutani makinegena uria wari oe 12% akauga arora pay slip yake tiguo kwa ndirakinyia kiwango kiu uria wari ona gutuika ikiri spreado na miaka tondu ikuheanwo kuma 2025 nginya 2029 uguo ni hakiri fraction ile yagire ukorwo ikiheanwo kihinda-ini giki nginya mwaka uria wa muthia ni gethe gituike ni yarika ningi kugie ningi kuringana na labor rules uria cikiugite CBA uka after 5 years. Riu mateta mau ni tumaiguite na tondu agreement ihoru ni muturageria gukioya ni gethe tuone kana nima niguo uguo arutani marauga hena percentage itakinyire na thwe kawaida itu twamba kuoya kiria twanengerwo tugacoka tugatamburukia gugo kungi tondu uguo niguo ciama tukirutaga wira no tondu ona tukire arutani na tukiaragia cia CBA tukiri o aciari na by the end of the day tukwenda githomo gikorwo gikiega na gikorwo ati ithuothe andu aria turi ikaria bururi uyu maundu marathi uria kwagiriire na umuthi niguo githomo kirahingurwo na ngiugana na athuri aratakwa aria me mwena uria na ni kuri na mathina maingi and especially riu ngeria from the teacher's point of view capitation niria turaigua ya last term ndio kire yothe yokire tingiarite na njira nene muno ona cukuru gugituika ni ciahingwo mbere ya thikũ iria ciagirire ni undu wa macukuru kwaga mbeca. Riu ningi ni kuhingura turahingura thukuru iria ciahingitwo tondu itiare na mbeca ri gutiri mbeca ikinyite riu nigetha ituike ni arutani ni megukioera haria matigeire mahote kugurira ciana irio mahote kugura indo cia rabu mahote kugura maundu maria mothe magirirwo ni kuri workers subordinate staff thini wa mathukuru maya andu acio matirihitwo na ni maracokia ciana ciao thuku riu no kione stress iria ina mwarimu stress iria ina murutu wa wira ucio rutaga thukuru na ndarihitwo mucara wake nigetha ahote gutwara mwana wake kuria agirire guthomera tucoke ona mwana uyu urona muciari wake ndarahota kumucokia thukuru riu aingi ni kurira mararira ciana icio ni tugucie stress nyingi muno na tukaoya ni na ndarora uguo korwo ni ngiurio ona timing ya opening ya thukuru ni no njuge ni agirire kurorwo ikaheanagwo hindi iria muciari na mbia umuthi ni mweri 25th
na nä njiguä aciari korwo no icenjio ihingåragwo githomo gikahingårwo riria aciari othe marihitwo ona koti othe megåkorwo at least 80% ya aciari makorwo moete mĩcara yao na nigetha mahote gũkĩgera tondũ nĩ itiraraga tũtingiuga atĩ mũciari no ahote gũcokia mwana wake thukuru na mũcara ũrĩa oire mweri ũcio ũrathirire andũ maraikara from hard to mouth rĩu ona gĩgĩcokagwo nĩ njũĩ korwo gwĩkio gĩthimi kĩone stress iria ciĩ bũrũri ũyũ korwo no cithimwo andũ no mamake mũno na mũrutani nĩ watarĩria wega wauga harĩa cukuru irahingũrĩrwo nĩ handũ aciari mahinyĩrĩrĩkĩte mũno mũrutani ena position ya gũkirĩrĩria aciari tuge kiumia gĩkĩ akĩhokia atĩ kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩria mũciari nĩ egũkorwo amũkĩra kanyamũ Gathoni ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ he mũndũ augire atĩrĩ a hungry person has no logic haha wĩna ciana hũtu na nĩ irendwo cikare thukuru haya na andũ arĩa marakũrutĩra wĩra nao rĩ nĩ marendwo watchman ũcio ũkoragwo kũ arugi na andũ arĩa marutaga rabu na what have you no wagĩrĩirwo marĩhe rĩu ona ko mwarimũ no ende biũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩenda ciana cikare thukuru no rĩu situation ĩrĩa ĩhota rĩu gũtũkirĩte haha kĩrĩ nditũ mũno gũkĩrĩ arimũ korwo no mathiĩ thibitarĩ nĩ gwĩtwarwo mangĩtwarwo ward nĩ stress tondũ rĩu mena nginya ndukariganirwo nginya riu ona arĩa masapplyte last term meko haya minister ni aurika kuga ona conference akiuga makoretwo makiheana 16,000 500 no na ciaroro ikona kaiti akinyite ona icio 16 out of 22 iria ciahĩtũkĩtio kuma 20 katiba njerũ yokari no itirĩ ciongererwo na maũndũ marĩa mothe mathiĩte mbere rĩu gĩkorwo gũcoke harĩa ciaheanagĩrwo 22 rĩu ona waziri nĩ arauga nĩ maraheanaga 16 rĩ na icoke 16 ĩno rĩu ningĩ ona ndĩnoka yothe rĩ ithuĩ ndũgũkĩona magnitude ya thĩna ũrĩa wĩho no mũnene na hihi mũndũ no eyũria bwana Michael nĩ kahinda gũtarĩ ũguo minister augire atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa gũtũma mbeca macukuru hihi inyihanyihio nĩgetha ĩkahota gũgĩcitũma kana cikare o ũguo irĩ ĩgatũmaga ũguo ĩtũmaga ĩtegũrũmĩrĩra kiwango kĩrĩa kĩigĩtwo gĩa gĩcunjĩ kĩa 50 cukuru tamu ya mbere kĩa 30 ya kerĩ na gĩkĩ kĩngĩ tamu ya gatatũ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ ũteti ũtige twarie ma andũ korwo no mahingũranĩre ngoro mauge atĩrĩ rĩu twahota gũkinyia haha hau hangĩ naho menya yũra mũgwĩka gũkĩra kwĩraga mwarimũ ikara na ciana thukuru na ateti marũgama mwena ũrĩa makauga arĩ mũrutwo marete mbe ũguo hakagio na mũciari ũrenda kuga mwarimũ nenetwo mbeca nĩ ũtarahota gũcihũthĩra we ũtarahota gũcihũthĩra wega ko ũhoro no ũigwo metha-inĩ ũguo twĩrane atĩrĩrĩ na thirikari ĩtĩke a very critical decision ya kuga atĩrĩrĩ rĩu tũrahota gũkinyia haha rĩu hau hangĩ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ andũ a nyũmba ĩmwe gũkĩra kũigagĩrĩra andũ amwe mũrigo na ũgatũmaga tũmenane tũhũ na ũgatũma ona andũ ona ciana ciage gũkiona kĩrĩa ciagĩrĩire kuona tondũ gũtirĩ mũndũ wothe wĩ bũrũri ũtoĩ bata wa gĩthomo na mwana angĩtuĩka nĩ aimwo nafasi yake ya gũthoma hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire gũthoma no tũkorwo tũgerete ngero nene mũno na tũngĩkinya hau atĩ thirikari nĩ yauga haha nĩho tũngĩhota gũkinyia hau hangĩ mũciari oerere mũciari kwa ihinda rĩrĩ ena ũhoti ũcio wa gũkorwo akĩongererwo mũrigo ũngĩ wa biri niĩ ndirenda kuga mũciari ongererwo mũrigo ngwendaga o kuga atĩrĩ nĩgetha korwo no twarie na meciria openly no tuge tũrahota gũkinyia niĩ mũciari kũringana ningĩ na harĩa tũrĩ agĩtuĩka ningĩ nĩaigĩrĩrwo mũrigo no akorwo ningĩ hatĩrĩrĩkĩte no nĩ njũĩ andũ mangĩikara wega maikare bũrũri ũyũ nĩ mũtongu no ũhote kũheana mbeca cia gĩthomo karĩ rĩngĩ tũtiraheanaga andũ ngonaga andũ macibũ makiumĩria ciana nginya aciari meragwo megũtwarwo magoti-inĩ arĩa matatwarĩte ciana thukuru andũ bũrũri no wone mbeca cia gũthomithia ciana angĩkorwo we have our priorities right na thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo kũingatwo nĩ ũndũ wa bithi o ũguo ũrauga ũhoro wa kuumĩranĩra ngoro na kuga maũndũ ta ũrĩa mahana arutani hĩndĩ ĩrĩa merwo ũguo magĩrĩirwo matwarithie cukuru na njĩra ihana atĩa na nĩho ndĩracokera ngauga atĩ niĩ ona ndingĩenda ciana cingatwo ona nĩ wakwa kana ũrĩa ũngĩ ndingĩenda aingatwo no ũrore rĩu
situation ya mwana we thukuru na nä ahåtä na no tå gä ka kå hingå na nä waiguä te nä maranjä gucina maranjä rå kumä å guo na makanjä gwä ka tå maå ndå tå tarä twega rä u kå ngä coka gå tuä ke kwanja mangä hota rä u nä hä ndä maå ndå rä u mangä ongerereka må no magå tuä ka rä u nä gå thå ki na mwarimå agakorwo ona ndä rahota kå menya nä atä agä rä ire gwä ka to mwena å yå nä arerwo ndå kaingate mwana na mwena å ngä ndarä na gä a kå må he rä u twakinyä rä ra hau gå karigane atä thengio må no bwana Maikana no tå gå korwo tå gä cokereria kå rä we no kwa ihinda rä rä reke tå korwo tå gä thiä matå ra-inä nä getha tuone å rä a aciari na arutwo marathiä na mbere na kwä harä rä ria nä getha magä cokererie tamu ä no ya gatatå tå gå thiä nginyagia kaå rä a kauntä-inä ya Nyeri tå nyitanä re na mwandäki witå wa mohoro Theuri wa Mbogo. Thengio muno na uranyamukira wega kuma tauni-ini ya Nyeri na guku mihango ya ukui ni thararite na njira nene muthenya uria arutwo mathukuru-ini matiganite magutanyite gukorwo makiambiriria gucoka thukuru na hugo turugamite ni kaingi niho hakoragwo aria makoragwo makiandika uniform maritwa niho makoragwo makirutira wira na toguo muhuri wa mbica aragikuonia ati thiini wa thiteji ino ya Kianda kana iria ikiukinite ya Nairobi na iria gikoragwo na ngari cia Karatina Nairobi na matauni maria mangi itirakorwo kana gutie ngari ona imwe irakorwo igithie na oguo arutwo aria magukite kana magutanyite gukorwo magicoka thukuru muthenya wa umuthi matinahota gukorwo magika oguo ni undu wa mugomo uria uragithie na mbere na guthararia ukui thiini wa tauni ya Nyeri na gokogeneri na muciari giakinjire ahutitio na njira iriku ni mugomo uyu uragithie na mbere muthenya wa umuthi. Hamaritwa njitagwo Joseph Kamwaro. Muthenya wa umuthi ni tugutanyite gucokia ciana cukuru no riu riria twakinya guku tauni twakora matatu ni ithire mugomo ona ciana tutinahota gucitwara thukuru koguo riu turi guku tauni twi stranded turarigwo nginya ciana cigucoka thukuru atia tondu gutire matatu ona imwe iraruta wira ona kuria nginya uniform cia ciana imakagirwo magicoka thukuru nginya boxes kuria ciandikagirwo maritwa ahoria biacara matire kuo koguo ni turaigua tuthinikite muno na no twende county government ikirore maundu macio macovu maundu macio nigetha ona ciana iria ingi cigagikorwo igicoka rucio kana muthenya ucio ungi citigagituike affected ta ithue. Thengio muno gogeneri na aria makoragwo kana anyitite mithiini wa ruhonge rwa ukui hini kigitumite mugome na gukorwo mugithararia mihango ya ukui na makiria riri ciana iracoka thukuru. Thengio muno kwa maritwa njitagwo Ed Gitonga na ndi muikari wa Nyeri na toria murona ndi na uniform ya matatu nduta wira wa matatu na kiria kiratuma tugome umuthi ni kuregana na itua rikoretwo riho rigitwo muhohio ria kaunti ino gututwara kumia tauni CBD nginya kuria kundu kuretwo Shakahora na kiria kiratuma tugite Shakahora ni ati tene yari barrier site na riu niho turathire turakwa kwa stage wa tutaitworio kiria kwanja kiratuhe kiriganiriri wa mbere governor ni taretukania kwi hindi governor arugamite haha turugamite thaa ici na akehita kiuga tutigathie kuu Shakahora ndagatwara biacara citu kuu kuonania ona we mwenyewe ona tondu amiakire nionire ina gatigio na nionire yo ti njega kiuria ni giki ni hindi yatuika ni njega hindi iria urenda kuinuka riu tuona atiriri handu wa tugithie mathiko ma biacara citu ri tikabang'anagu ya muthenya umwe na maundu magire na kaingĩ rĩrĩa ciana igacoka thukuru andũ matatũ makoragwo makiuga kahũa kao nĩ keru thĩna ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginya rĩ until kahiga notice nginya tũigue tũtegeretie gũtuĩka diplomatic tũgathiĩ nginya igoti-inĩ tũgaform nginya kamĩtĩ ya kũmwarĩria no o ta ũrĩa rĩtwa rĩake etagwo Mũtahi wa Kahiga we nĩ atuĩkĩte ihiga augĩte ndagũtũthikĩrĩria rĩu na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ handũ wa gũtũthikĩrĩria rĩ ona ihiga nĩ rĩa gũthirwo rĩkĩiguma maĩ rĩu ona ithuĩ reke tũgerie our own means twageria gũtuĩka diplomatic to no avail. Thengio muno icio nĩ mũrũgamo wa ndereba ũcio wa matatu na to ũkui ũthararĩte nginyagia matuka marĩa makoragwo makĩendia mabuku na maũndũ mangĩ marĩa hihi mũciari angĩkorwo agĩbatara nĩgetha akorwo agĩcokia mwana thukuru onamo nĩ mahingĩtwo na biacara nyingĩ igakĩhingwo thĩinĩ wa taũni ya Nyeri makĩnyitanĩra na mũgomo ũyũ wa matatu na ũndũ ũrĩa ũthararĩtie ũkui na njĩra nene na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Moro studio niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo na mũhuri wa mbica etagwo James Maina.
Thengio muno Theuri wa Mbogo ni gutumenyithia uria maundu maikarite ku kaunti-ini ya Nyeri, na ni tuona uria honge itiganite cikoragwo cikihutia ruhonge rwa githomo, na tugakihoka ati ndugamano iyo ni gukorwo igituithanio nigetha arutwo mahote gugicokereria cukuru gutari na mihinga. No tugicokereria guku studio bwana Michael, mukiro uri ungi wa studio ni tukuiguite uhoro wigie wihaririria wa igeranio iria cirekwo muthini wa mwaka uyu. Arutwo aya a grade ya kenda ni ahaririku kuigana magieterera gugathie grade ya 10 mwaka ukite? Ni ngatho ni undu wa kiuria giaku Gathoni. Njuge ni hakoretwo andu magika kindu twitaga retooling thini wa comprehensive kana primary schools. Retooling ni ciekitwo na njira at least tukinyite o handu hana, na no marathie na mbere, arutani no marathie na mbere na kuhariria arutwo nigetha magike KJSEA yo Kenya Junior Secondary School assessment na ni tura hope no kwina thina munene muno tondu he muthuri muraya ni akugwetete uhoro wa technical subjects. Technical subjects na spirit ya CBA yari itucenjie kuma move from theory kana maundu maria twikaga wa mafuku twike maundu kuringana na uria tura understand kuringana na kio na iria Ngai atuhete. Mundu agathie area arahota kumenya wega na ena kiheo kiayo. Akorwo ni ta music, no tukionete music igiteithia andu bururi uyu, mwana ucio akahota ku identify kiheo giake kana akahota kumenya talent yake o tene na agateithiririo kumikuria. Ndioi haya akorwo ni fine art, akorwo ni maundu maria mangi mwana akaheo line yake, akorwo ni sports na mivira agakorwo mwana ucio ni araheo chance yo ya guthaka ya guthoma maundu megi muvira na kumeka practically. Taru hena crowds imwe ndathie through the pathways and all these na maundu maria thukuru ciagire gwika nigetha taru akorwo ni sports cituike cia gwikika. Unfortunately tiga thukuru iria irari national ikuhota gwika mathako mau akorwo ni sports, gutire thukuru cia sub county ikuhota ku undertake sports. There is a crowd kwaje mweruga ati nigetha thukuru ikorwo ikioya sports as a pathway no nginya ikorwo na eka 5 cia kiharo. Ni thukuru cigana cia sub county even the county schools ciena kiharo kia eka 5. Ru maundu maria mangi mothe mwikite no akorwo sports field ni eka 5. Tutiacokia o haria muthuru gutumuraya na wanja harame kugite twacoka o haria twari tondu ruri ciana iria ikwendaga tutingiganira mangu na aranci ciana ciothe itingiganira ku na ne twekira iyo tene condition. Haya arafu goka combination ya sports nigetha mwaneke sports ina combination cia ko ni film making facilities cia adota mana to paletera ku facilities cia kotithia ciana cia kioguru mwana ucio akamba kweherio tondu rura ko facilities cia filming cinema filming hatiri na ni combination. So ndugi ona kona kiharo na mutire na facilities icingi riu ucio ndegwika subject iyo arenda. Riu gakiuga ni kuri no tingiaru ukiri oku haya taru ni iguthie secondary ni iguthie senior secondary next year grade 10. Haya mwana na expected auma junior secondary school agithie thukuru maundu rwokio nena kenya kinya senior secondary. Haya thukuru icio ri ni iria imwe itakoretwo ikinyita capitation oguo ri ona renovation dirigite gwikika wega irathi na kundu kuria kungi. Na riu twambete ku reduce ru kwaragia horo wa capitation ya kufidisia tondu mwarimu ndagithie gwika renovation irathi ciana itarite ndageba gwika renovation irathi rabu gutare na indo iria ifataritio nicio. Gakiuga well twajiriire gathabari no tutikinyete kana na turi o haraya. Na bwana Michael ukiaria uhoro ucio wa kuga subject ici kana pathway ici mwe arutwo magirirwo kana macagurire
kuri na thina ri tugikinyaniria ati ni twauga twita bururi tucenjie mutaratara wa githomo riu tugiuke uyu mweru wa CBE maundu ta macio ni kuhuthiriria twahuthiriirie kana ni kuona tuonete ta tugakorwo tukinyanirie tukiremwo kana ni atia gwathire gugituika ati kuri hindi cukuru igabatara gukorwo na eka ithano cia kiharo nigetha ithomithie sports no ni twakinya hau na gicunjĩ kinene kia macukuru citire na facility teo nyanjiririe na kuga CBE kana CBC the idea was noble gimiroro guo uria yakiaragio theoretically no ni kindu kiari kiaga ko ni gwitikiria mwana wa mathako emenye na uria ungimenye na mundu anyite njira yake no ni hari maundu matarikirire tari uri turingire ya secondary schools ri ni hindi irajiriria ni hindi in fact irajiririe about 2 months ago dina case studies ciganona ukona thukuru ya arimu 20 kuri turitwo acio atandatu na yari ni gukamaroka next year ithindo kuona ni hari na thina tondu magagatuika ritirudira nigetha matuike atiri marigwo na uru mena ujuzi uria wagirire ri ona no heko hena kaundu ate ko gagithio but with the time ni megukipiki to ni arimu uguo ona no nyende kurio no horo ari turing wikirirwo nigetha grade 10 ikiingira akorwo arimu aingi ni marituritwo makomeredi kwamukira arutwo acio na nigetha and more especially technical subject ginya arimu muthe tutire turagia na arimu ona junior schools are technical subject na hiyo niyo yale mean spirit ya CBA ya CBC dikedi kwa horo CBA to tukiaragia muno horo aje ndari horo wa CBE kana CBC ile ari mutaratara wa githomo ngakiuga no bwana Maiko tulio hau ri ni kuga tugithie mwaka turorete twahota gugekora tugicoka o githomo-ini gia theory kuri subject iria ciagiriirwo gukorwo maundu maingi ni maria murutwo agiriirwo kwikira na moko na tukacoka kwiruta hau ati riu no gathoni ona to muthe riu ni turi na swimming even in primary schools na no ndiro nyina gakiro gukuna ta hakoragwo he no gothe tondu mwarimu arathie kirathi akaruta ciana ati swimming ni gwika moko ni ona ciana no ithi ikaruge ndia-ini cieciritie ni ciuĩ swimming tondu they are doing it theoretically no matireka very few schools are managing to take their children to swimming pools edo maundu maingi ri turameka ndahuthira that analogy ya ukunia how theoretically we are than practical Thegi muno na ni njui no guthii na mbere na gugitucorera mbica ya maundu uria maikarite macukuru-ini tukiterera arutwo aria magiko makiingira grade ya 10 mwaka turorete kwa ihinda riri mwiroreri tukorwo tugithie mukiro uria ungi wa studio tunyitanire na Gishimo Joseph. Thengio muno Gathoni ni undu wa gututwara wega no ndiramenyithio kwa ihinda riri tukwamba guikiria o hanini nigetha tuthukume tugicokereria twina wa njema rondo mwena muraya mwena uyu ungi wa studio ni twagithikiriria muthuri ucio mukiri nake mwena ucio na githomo angikorwo tuguthio guo we mwirori no nyende kuigua woni waku twambe tuikirio hanini turacoka. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Fun is great, but fun with balance is better. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Get your way. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281#. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kũreke andũ mathiĩ kwĩ dental surgeon ũkamũria na matige gũbuata mũno indo ici ciradvertise mũno ihenya. We no akorwo nĩ akwĩra ũndũ rauga njike ũndũ ũnjĩgie kana wiki ũndũ ũrĩa marithika aragwĩtĩte ira sister kũringana na mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ tũrathiĩ rĩu tũgĩcokaga na thutha tũtigane na ndawa ici conventional tũcokere ndawa iria andũ a itũ arĩa tene iria mahũthagĩra. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo.
Nitwacokereria nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ ya uge waku ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe arutwo megũkorwo magĩcokereria thĩinĩ wa mathukuru tamu ya gatatũ. Tũragĩthiĩ na mbere tũkĩũragia ciũria ciĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ grade ya kenda, igeranio iria cirekwo kana hihi mathukuru nĩ meharĩirie, aciari nĩ meharĩirie na itemi rĩa thirikari thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. No mbere ya njokereirie kũrĩ Samuel ũndũ ũmwe na Mũraya, reke twambe tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũigue uge wa aikari a kũu kana nĩ macokirie ciana thukuru kana hihi maũndũ makinyĩte ha kuma kũrĩa mwena wa Kajiado. Wacuka Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Embulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tugukorwo tukirika thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi yegemainie na gucokereria kwa arutwo mathukuru-ini. Tugukorwo tukinyitanira na aciari mwena uyu na ni megututariria hihi mehaririria mao mahana atia. Ugutanjiria na ritwa ria gucokia twire ciana ni ciracokereria mathukuru mwihaririria atia? Hamari twajitagwo Mogi wa Njoroge na ndina gikeno rucinĩ ruo muthi nĩ tondũ wa kipindi kĩu ciana ciakorwo mũciĩ. Ũhoro wa gũcoka gwa ciana thukuru rĩ, kwĩna moritũ maingĩ mũno na kũrĩ o maũndũ mega thirikari ĩkĩte na kũrĩ na maũndũ mangĩ ĩtakinyanĩire. No kĩrĩa tũngĩmahoya nĩ kuongerera kana gũtũma mbeca cia capitation magatũmaga tene nĩgetha na kũrĩa gũkahota kũbangĩka, tondũ arimũ nao mena mĩbango mĩritũ mũno, nĩkĩo ciana iracokio mũciĩ tondũ mbeca icio itikinyaga rĩrĩa kwagĩrĩire. Koguo mbeca ingĩkinyio rĩrĩa kwagĩrĩire, ona arimũ nĩ mekũhota kana head teacher kana principal nĩ mekũhota kũbanga mĩbango ya cukuru. Koguo kĩrĩa niĩ ingĩhoya thirikari nĩ ĩtũmage mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, na kũngĩhotekeka mongerere ikinye harĩa ciagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ciakinyirio. Cingĩkinyio harĩa ciagĩrĩire, arimũ aciari nĩ megũkorwo mena mũrigo mũhũthũ handũ ha gũkorwo mena mũrigo mũritũ ta ũrĩa menaguo mahinda maya, nĩ tondũ nĩ ngarama ya maica bado no ĩkĩrĩ igũrũ na nĩ ũrakĩona gũtirĩ mawĩra. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ ĩhote gũtũmaga mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire igakinya mathukuru na maũndũ maya maingĩ nĩ megũthira. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũno thirikari itũ nĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa mathukuru. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi rĩ we meharĩrĩria maku nĩ marĩkũ ihoro bigie gũcokereria gwa ciana mathukuru? Kwa marĩtwa njĩtagwo Isaac Memusi wa itũra rĩrĩ rĩa Bulbul. Nĩ tũrona ciana nĩ cireharĩria gũcoka cukuru na tukirora ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũiguĩte macukuru tũgĩkorwo na challenges mwena wa capitation na tũkũhoya ngo thirikari no ĩgerie gũsuluhisha maũndũ mau na ruo ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩ ũndũ ũkoraga nĩ hingagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na bado tũrĩ na issue na capitation, kwĩna issue ya ino rate ya 22,244 yagĩrĩire ĩkorwo reviewed nĩ ũndũ nĩ mĩaka mũgwanja ĩtarĩ yakorwo reviewed na nĩ mbia ũrakora citiraigana cukuru. Ona tũkiuga ũguo na bado icio 22,244 bado citikoretwo cigĩkinya macukuru maraheo ngina 16,000 o he mwana. Ugakora bado kwĩna challenge mwena wa mathomo nĩ ũndũ one mbia icio rĩngĩ nĩcio suppliers arĩa mara supply indo macukuru ĩgakorwo kwĩna challenges nyingĩ mũno kũmarĩha. Arimũ a board nĩ thĩna na mabuku bado ĩgakorwo nĩ thĩna gũkinyĩra macukuru. So tũrahoya thirikari ĩngĩhota kuwajibika mbia icio cikorwo cigĩkinya on time na cigakorwo nĩ mbia cigũka ũrĩa ciagĩrĩire cigũteithia macukuru na ciana citũ cigĩcoka cukuru tũgakorwo twĩ sure that nĩ megũkorwo magĩthoma ũrĩa kwagĩrĩire. Ha marĩtwa njĩtagwo Hana Wangui na rĩu nĩ tũreharĩrĩirie ũhoro wa cukuru tondũ mbeca cia cukuru itirakinywo na ihenya. Ta rĩu nĩ tuongereirwo school fees mũno. He cukuru tarũ tũrarĩhaga 13,000 kwa mwaka no rĩu tũrarĩha 24. Nĩ tuongereirwo mbeca piũ kinya tũkamaka na tũkarigwo gĩtũmi. No tuoria arimũ maratwĩra gũtirĩ mbeca cia irio tondũ cukuru gũtirakinya mbeca cia irio. Koguo rĩ nĩ magerie gũtũtwarĩra mbeca haraka mwaka ũyũ tũrĩ tondũ rĩu ciana aciari nĩ maragiĩka na ciana ikaingatwo kila wakati na ciana irakorwo imuciĩ. Ta niĩ hakwa niĩ na ndiũĩ mwana wakwa areka form 4 na ndiũĩ aracoka agathome na kĩtondũ ndirĩ na mbeca cia tamu ya mũico. Rĩu koguo arimũ magerie kĩrĩa arĩa maratwara mbia macukuru magerie mũno matige kũhatĩrĩria aciari tondũ na aciari nĩ maragakinya mbeca cia irio cia ciana tondũ nĩ mabũrũri-inĩ mũrũrũ tũtirona mawĩra na tũtirĩ na mawĩra. Ona waiga kabiacara gatirathiĩ tondũ gũtirĩ mbeca. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Embulbul na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera. Gũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo, Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.
Thagio wacuka kuma kule kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ tũkĩigua kĩrĩro kĩa aciari mũno makĩria tũgĩthiĩ thĩinĩ wa tamu ya gatatũ na mũraya tũgĩcokereria mwena ũyũ nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa makĩhana na twambĩrĩrie nawe nginyagia programu iria mũgĩkaga cia gũkorwo mũkĩristi arutwo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Ũhoro ũyũ wothe nĩ challenge ĩrĩkũ mũragerera kwa ndagĩka ĩno na hihi nĩ challenge yanyu nĩ ya aciari kana nĩ ya thirikari? Ithuĩ twĩta kĩhonge gĩa Central Careers nĩ twĩrutĩire mũno tondũ nĩ tũrendaga ciana ici cikĩingĩra junior school makorwo magĩthuthurio gĩ scientific atĩ nĩgetha mwana ũyũ amenyekana. Tarĩu mũngĩmenya atĩ mwana wakwa nĩ engineer wa coding mũikarĩte ũguo mũrorete na kĩgeranio mũkĩmaka akamenyekana atĩ mwana ũyũ nĩ surgeon. No nĩ tũrokĩte na program njega mũno na tũkamĩkĩra harĩa website-inĩ itũ ya Central Careers atĩ mwana no athiĩ hau eke ka assessment na kamurutire report thĩinĩ wa ndagĩka 30 kamwĩre we pathway ĩrĩa ũngĩbuata nĩno na karia iria ũngĩka nĩ ici na tũgakarĩhia ciringi 500 kuma ũrĩa tũrarĩhagia 5,000 atĩ nĩgetha nginya mwana ũrĩa wĩ kũrĩa macinani akorwo atĩ thĩinĩ wa kahinda gaka arĩ junior school mĩaka 3 thukuru ona no ihote kumuongerera kana mũciari no ahote kwĩongerera makorwo ma download report yake ya ciringi 500 nigetha mwana ũyũ rĩ narĩ amenyekane tondũ rĩu rĩ ũramwĩra already mwana ũyũ anyitaga below expectation kuma grade 5 no acoka wamuhe subject combination akombine subject nigetha agatuĩka mũndũ no ara combine subject agatuĩka mũndũ ũrĩkũ tondũ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria na ũgatuĩka ũ twamenya kĩrĩa ũgatuĩka rĩ nigetha tũke ni subject irĩkũ cingĩgũtwara kũu nigetha tũgĩũka gwa kĩgeranio rĩ nigetha tũranie atĩrĩrĩ ũkambĩrĩria ha wĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ũkambĩrĩria na degree ũkambĩrĩria na diploma ũkanjia na certificate ũkambĩrĩria ha ũndagĩtarĩ waku kũringana na kĩgeranio ũrĩa kĩauga no ndũkeherio kĩrĩa wagĩrĩirwo gũtuĩka nĩ ũndũ wa kĩgerio. Koguo hena thĩna tondũ rĩu wagĩthi kwĩ mwarimũ rĩ agakwĩra aretha mbeca cia gĩtheri rĩ rĩu nona 500 marĩa ũkamba ũgatigana na ũhoro ũcio mũkamba mũkaria wa gĩtheri tondũ rĩu mwarimũ ũcio nĩ arakwĩra no nyende kũmateithia wathiĩ nake kwĩ mũmbunge nake mũmbunge arakwĩra arageria kũmakĩra irathi ugakora rĩu mwana ũcio twathiũrũrũkio merry-go round kanyamũ karĩa tuma nako na nĩ tũgithĩtie ciana nyingĩ mũno makĩria ma 200,000 system-inĩ ciana iria citarĩ cirahota kũruta report yao nĩ ũndũ wa ciringi 500 tondũ no nginya ũkĩmĩrĩhĩre ona tũgakĩũria atĩrĩrĩ ona NGO iria twaiguaga na foundation ona mokĩoya report icio rĩ na mathukuru gũtirĩ nginya kũrĩa okorwo mwana areka welding nĩ kwĩna indo cia gũcinĩrĩra hau nĩ ho tũrauga rĩu rĩ nĩ gũgũkorwo na thĩna tondũ rĩu rĩ ona alliance ona mangwĩrerwo rĩ tondũ nĩ maraheana area ya pathway ĩyo rĩ ndigwĩciria mena indo cia gũcinĩrĩra koguo tũroria atĩrĩrĩ no tũnyitane na TVET citũ o ũrĩa ciana itwaragwo gũswim na igatwarwo kũrĩa kũngĩ rĩ no citwaragwo TVET cia gũcinĩrĩra arĩa angĩ magĩthiĩ lab ya biology arĩa angĩ magĩthiĩ gwa kũruga aya nao magatwarwo mwena wao nigetha rĩrĩ tũtigate ciana ici tondũ ndĩrona handũ tũgũthiĩ tũte ciana tondũ angĩkorwo ũguo maraugirie atĩ nĩ gũgũkorwo kũgũrĩtwo screw driver na gũkorwo ngana tũ plugs na tũtũ nĩ ũndũ ũyũ nĩ electrical nĩ raini ya electrical ndĩreciria hena thĩna na tugirie atĩ thĩinĩ wa constitution itũ rĩ atĩ twĩna kĩndũ twĩtaga basic education nĩkĩo kĩgerio kĩrĩa gĩgetwo grade 12 gĩgetwo Kenya Certificate of Basic Education nĩ kũmaanisha mwana ũcio marĩ no athiĩ to the world of work immediately gĩcimũreke ngwĩre atĩ tũrĩ o tradition no thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ kũrĩ karia irathi ikuĩte na kũrĩ karia irathi ciũkĩrĩte nĩ ũndũ wa technology na AI karia iria cirathi ciũkĩrĩte rĩ nĩ tũracimenya subject combination ici tureka rĩ no citutware karia-inĩ icio haya university rĩ no meharĩirie gũkoya ciana ici tondũ mena mĩaka 3 gũkorwo meharĩria atĩ nĩ makoya mwana ũyũ ũroka arĩ wa electrical ũyũ ũroka arĩ wa kĩ nĩgetha akorwo nĩ amenyete practical cia wĩra ũyũ araruta nĩgetha aingĩre kũrĩa koguo na nĩndĩraiguire mũndũ ũngĩ auga atĩ nĩ megũthiĩ na gadgets nĩ ũndũ wa digital literacy koguo gĩcimo ũmenye mũciari no ekũgũrĩra mwana smartphone ndiũ kana kwĩna internet nĩ tũkwĩrwo kana kwĩna internet kũrĩa cukuru tondũ nĩ arĩragwo download indo magĩthoma rĩu ndarĩragwo print tondũ akĩrĩ boarding rĩu arĩragwo download rĩu koguo mũndũ akaingĩra smartphone-inĩ yake aka download information ĩyo nĩgetha ahote gũkorwo akĩmĩthoma koguo rĩ nĩ wega digital ĩkorwo ĩrĩho no rĩu nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna gadget icio kana nĩ mũciari ningĩ agwagũrithio thimũ ya smartphone ciaiywo rĩ
cireiga guku kwina maundu maingi we angikorwo thogithi ni irora ri maundu macio mothe aya ntuguthie na mbere na Wanjema we tondu ukirugamiriria aciari to Kiambu tu ningi bururi mugima ni uramenya mathina ma aciari na maria marathie na mbere na kugerera uhoro wigie nginya ciana ndiraiguire magitio gatiba thiini wa thukuru no wega muno gicimo kwe maundu marathie na mbere jambe njuge CBC hindi ria yanjagia ni undu wa embrace to ni aciari muno ukianjia nginya hindi ria twathia workshop no iguaga CBC igiuka thiini wa bururi no hote gu transform maundu maingi muno tondu toimaga thiini wa kurora result na performance ya mwana tuoka competence ya mwana na nigetha mwana ucio ahote guikara uria kwagirire na heana competence yake ikorwo ni akamuhota kumuriward no wacuthiriria uria tuthiete haria tuumire 844 niho kigeranio gitu nginya aria maraset kigeranio mahanite ta turacoka thiini wa 844 na undu ucio ni ugacuthiriria tondu ungikana recession na kigeranio kiria twekathia KCP na KCSE kigeranio kiu wacuthiriria performance ya ciana nona ciana 1,000 cieka kigeranio ciana iria cirero cikuingira thiini entry ya university ni ciana 200,000 ciana ta 800 ciroragira guku gatagati-ini na hindi CBC yokire yugaga atiriri reke mwana competence yake to kigeranio ati mathabu no nginyagia ati ndegika mathabu na githungu competence ya mwana uyo ucio no hote gukorwo ikimuteithia thiini wa competence thiini wa githomo-ini giki niguo mwana ni aradia ni arada guthoma maundu maingi no ni ngoretwo ngeria na arimu ni tutige icon kindu kimwareka irora uhoti wa ciari aria winao icon kindu gitagwo ringi mwana arenda katiba ni katiba ya bururi ringi mwana arenda ni matige gwitio othe ni kurorwo uria cukuru ingigia na constitution ya ne kana kindu kiu gikimwe na no kihote gukorwo gigiteithia thiini wa kirathi kia ciana icio undu ucio ungi thiini wa competence no kwina ciuria nyingi ona ndiraurio uhoro wa placement ya ciana cieka grade 9 cigithie grade 10 ana ngwonete kiuria kiu muthuri wetagwo Ng'ang'a wa Richard ni mujeci ona akene kuritie kuria kwina confusion inene muno thaici tondu kindu kiria aciari marori atiriri mwana wakwa riu ni acoka third term na arathi gwika kigeranio titoria turetagirira tukerwo atiri kwina ranking no riu undu uria turona to gucoka ranking tondu uhoro wa national school citieherete uhoro wa extra county school cirioho county school na aciari ni ukuona handu ha mwana waku arathi alliance ni undu wake mwana wakwa arathi cukuru ino ni undu wake ni kwagirwo kuona atiri tondu turaragia uhoro wa competence mwana wakwa arathi cukuru ino kwina facility cia kumuteithia nigetha agatuike mundu mwega gukira uria hana twacoka twathie cukuru ici ingi kwina cukuru cina facilities no wathie ringi cukuru ya day school iria ringi tugaga iyo niyo githomo kiria kia ciana cia community yo cukuru ugakora ndi na kindu kingikorwo ni twaiga cukuru ni guthie STEM no acuthiriria even the lab gutire cia guteithia ciana icio wacuthiriria facility iria ciagirire nigetha mwana uyo hote guthondekwo gutire thiini wa cukuru iyo koguo he handu twateire makinya na makinya maya tukioya osiasa muingi thiini wa bururi uyu tukiau concentrate na maundu maria meguteithia ciana citu tondu riu wacuthiriria mawira maria mararutwo ni arimu tondu ndirathire cukuru imwe ndirakora mundu ugwitwo account clerk riu ndari kuo tondu ndari arihwo mundu ugwitwo lab technician ndari kuo ginya secretary ndirerirwo na tamu ino raigire ndegucoka tondu na mieri 3 atarieka atia arihwo tondu gutire na finance na riu wacuthiriria kindu kiria tureka thaici gwikiugo nderirwo ndikahuthagira intellectual genocide ya ciana tondu hindi wona ciana kimumu ni kucinina turanina na ithuothe tureciria maundu ni no moi itikuona ona he maundu ona ithu twagirwo ni kurugamio na ta bururi uyu twambe twiciria atiriri what is the future Nelson Mandela igira ukienda gucenjia bururi na ukienda gwika uria is education githomo nikio gicenjagia maundu solution niki we wita muciari no rugamiriria aciari ni ta muciari to ndirenda gugwitaga o hingo tugoka tuga complain solution complain yoka ni undu wa riri muciari kindu kiria areka muciari ni araruta jukumu yake
tondu muciari kuringana na watho muciari ni ahariria mwana wake amutware cukuru na muciari acoke a support mwana wake kindu kia mbere uhoro wa curriculum tinya twira wa muciari curriculum ni thirikari na twina KICD curriculum ya marore curriculum ria ekuo kindu gia keri uhoro wa capitation ti wira wa muciari ni wira wa thirikari gutuma capitation thiini wa cukuru nigetha mwana we hote kuritaino thiini wa cukuru na agie na right yake ya guthomithio mundu ucio ungi thirikari etwike capitation ile agirwo ni gukorwo ikiuka cukuru ni yoka thiini wa cukuru undu ucio ungi is a parental engagement and empowerment aciari magirwo ku empower makerwa atiriri matwika so engage magatwika empowered kugia na program na ndoya mangihota kuruta wira uyu nio mena finance tondu riu kwi mitwe miumu thiini wa bururi uyu andu mataiguaga na ndiu kana ni aciari marigithia gwitiria tondu ria ciritie ngiaria na atongoria kwa aciari ngamera atiriri ndiu kana kurehinga kuhinguragwo kiumia gia keri tugathie turecari tukaiga atiriri mbeca cia cukuru iririswo nigetha ciana citu igie na kiria koguo turenda kuria ni jajirie kuga atiriri githomo kina stakeholders twambe tuciuthiririe atiriri mwalimu ni araruta wira wake tuge yes ni araruta muciari ni araruta wira wake haria arahota gukinya thirikari ni araruta wira wake community ni araruta wira wake nigetha undu ucio wothe ukorwo gikore mbeca cia capitation ndaiga atiriri CDF we politics ni ciingiria thiini wa bururi muno ni ukuona kwina mbeca ciraheanwo cia basari na ni ugutuigiria atiriri mbeca ici cia githomo niki cianyagirio kundu guothe karicio cia kiria kestangiuka thiini wa gikabu kimwe nigetha mwana wothe wa bururi aka benefit na mbeca icio gukira ati mundu uyu weru bururi uyu mundu arathi nginya akiheana mbeca cia basari enda kuinirwo ndaci ni aciari na mbica na kamera nyingi na mbica mbeca icio no cia murihi wa igoti muraya tutana thigwe gathodi uhoro wigie CDF ni wiriga kuhutia uhoro wigie CDF ena MP ena kira kindu mbeca ici ciothe citingitwarwo handu hamwe no citwarwo handu hamwe no umenye andu acio macinyitireire ri ni andu maroraga political mileage nie ne thiete office nginya cia magavana na ngero program iyo yaku ni njega muno no ndarona haria ngimurehera kura tondu ni iragiteithia ciana na itike irambeiria kuoya kura ngamuria governor ungi-empower ciana ici ri rucio ndukona andu akwara moko handout na no njokerie governor itu Irungu Kang'ata ni aruta wira mwega muno uria wa MYS no njuria atiriri MYS ira tondu ni ballot moyaga ri ka tutangitumira scientific means cia kumenya ni ndatwarwo Kenyuthiri nikio ndendaga tondu ndina andu aingi muno na no nyende twikage audit na ni ndiragiuga o program ni yendaga audit ko hutia mbere ya umari ni tuthituonio aria maigire mawira ni aigana na kan marakenera mawira macio mahota makiheo 15,000 cia kuiga wira ndiramenya ka kwira ngigo na 15,000 na icio cia nduga yenyewe no uri ndungiriha ndurihite nginya goodwill na ni wega no riu ngoria atiriri MP ni arahe ciana basari no arahe ciana basari mwana utoi arathomera ki tondu tau ndina ciana nyingi muno cia university na ni ngakorwo guku university ya Nairobi mweri 4 welcome freshers ya Nairobi because turenda kumera atiriri no ka university kiria weteirwo ri wina kahinda ga gucenjia thiini wa mweri wa mbere no ucenjie interfaculty transfer koguo korwo weteirwo medicine ni undu wanyitete iri na ni urenda guthie engineering ri no ucenjie governor ari na basari yake ni njuragia atiriri mbeca ici ciothe cisukumagwo university na college na high school ri tutekumenya turathomithia uri ona tikaba tukimethuthuria tumenyage twina ndagitari 20 kuma kaunti ya Murang'a twina ndagitari 60 kuma kaunti ino ingi twina ndagitari ki nigetha mafuatirirwo ati mwana ucio na ngiaremererwo ni turamenya twina ndagitari igana twina engineer igana ati ona no tuhegete gwika economic planning tukamenyaga atiriri ni andu igana mangiheo scholarship kuma guku Kenya mathie ku nja wa bururi okay hai thank you Muraya thank you Wajema twambe tuthie mwena uria ungi kuri Gathoni no akigua athuri aya uria maracira kiria maundu ta uria mahana makiria macukuru-ini na itemi ria o munyiti itemi nigetha gutigirira ati githomo gitu ni kiagacira kwa hinda riri tukwamba tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a tuigue uge wa muikari wa guku akiraniria na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira.
ngatho muno ngarana Gicimu Joseph mwina agathoni wa njihia mwena ucio wa studio na kiumia giki mathukuru makianjia gucokereria guku kaunti-ini ya Murang'a ndirenda kunyitanira na aciari kwiriria guku ni Koinoro TV tabarira ya uge waku merigirira manyu ni mariku thukuru igicokereria kwa kiumia giki merigirira maitu amaritwa njitagwo Bishop Peter Mwangi kuma Keno Orocio wa mwathani koragwo ri thiini wakwa na ningi hoya mahinda ma ciana iracoka thukuru thirikari itikire guturorera muno maundu ma marihi na riu ningi ona horo wa ciana gukirorerwo maundu megie mabuku na whatever na nigetha ona ciana ige tuikie uteithio witu wa rucio riu twarora uguo ni turona maita maingi tukaigua mara gutironeka mbeca cia fees mara gutironeka hina ire ingine na riu ningi magoti no turakiruta riu twarora maundu macio tukona thirikari ni kubatara ona yo ikinya ria guturorera ni tondu na ithu no turakihinyirika maundu no makio uria maragithie no makio maundu no maritu riu horo utari wa siasa niguo turenda thukuru ndikaingĩrio siasa na nigetha tuhote kukiana rucio rwega ni tondu mundu utari na githomo mahinda ma turi na thina muingi muno tutingienda andu othe mature kuria mabuti-ini turenda ciana cina hakiri ra kinyanira na riu ningi ona aria makirikia thukuru ri thirikari ni mahe mawira matige bara na ciana tondu horo wa ciana gutuika riu ningi kila saa ni turaigwa mitandao-ini turaigwa maundu matiganite ti maundu maratukenia riu ningi ta ithuĩ tungatĩri no tuhinyiririkaga ni tondu ni turenda tu ona ciana ikigia na mithiire miega no ingĩkĩhũta ciothe ri maundu no nginya makihitane ni ngatho riu ngiga Ngai amarathime na ririkane ona thirikari ya bururi uyu na atungatĩri othe na nigetha tuhote guthie turi hamwe Ngai amurathime ni ngatho reke njigue kuma kuri muciari ungi na onake no mutungatĩri ni ugutwira maritwa maku na woni waku thukuru igicokereria hamaritwa makwa ni njitagwo Fred Mishaki Kimuri na ndi mutungatiri na apati gukorwo ndi mutungatiri ni ndi gikundi njitaga Poverty Eradication Forum is a CBO na wira munene wa gikundi kiu kirumboyanagia no horo wa ciana na makiria iria cituikite ni ciahituka itari na mbeca cia guthie thukuru oguo ni cukuru igicokwo ingihoya ihoya rimwe riati thirikari irekererie mbeca cia capitation ni tondu ni kihoto kia mwana guthoma na ndanauga maita maingi riria twaheirwo wiyathi andu aria moire wiyathi bururi-ini wa Kenya mambiriirie kurwa na maundu matatu kindu kia mbere ni kindu gigwitwo rimu uhuranwo naguo kindu gia keri ni kindu gigwitwo herothi na kindu gia gatatu ni horo wa kwihunia riu ri horo wa githomo ri ndirenda kuga ti horo tubatarite gukorwo tukiaririria ni tondu ta thirikari ni batarite guikara thi na korwo ikiyuria atiriri ningi tubatarite kwe kindu gitagwo first priority tari muthenya wa umuthi aciari maracokia ciana thukuru na riu akoni arutani matire na mbeca ni makinyite mwisho githomo kiahingirwo tene muno ni tondu arutani acio ri matire na kiria maheaga ciana riu njugi atiriri muthenya wa umuthi aciari magicoka ri reke ciana igithie thukuru irumirirwo ni mbeca na tutikaigue turugano tu marauga uhoro wa mbeca uhoro wa ki kaba tondu tutige maundu maria mangi mothe na ciana citiuke ni irona githomo na to githomo ni githomo kiega. Thank you. Ni ngatho na ni uge wa aciari acio na no wahunjia thiini wa makanitha matiganite guku muhuro wa kaunti ya Murang'a gigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph wa Shira. Thengio muno Joseph wa Shira ni gukorwo kiaraniria na aikari acio ako mwena wa Keno tugicokereria guku studio. Bwana Michael kuri na kaundu ndiraigwa ta karathie gagicokagira kuma kuri aciari anyitite mi uhoro wigie uteti kuingirio thiini wa githomo twanona hindi gugikinya nginya abunge magatuika nio maraheana marua ma kwandika arutani kuma gwe TSC uhoro wa githomo uteti kuingirio githomo-ini urahutia githomo na njire hana ate reke njuge ni ugwati munene muno ndiria tukinyite situation igakorwo ati uguo auga ni kuri na uteti muingi muno githomo-ini ugakorwo marua ma kwandika mwarimu maraneanirwo mathiko-ini kana makaneanirwo baraza ya uteti riu gutiri hindi tungiuga githomo gitingiritio uteti igacoka gakorwo ni horo wa capitation to tukwaragia horo wayo mundu akauga mbeca ni nengeretwo mwarimu
na mwarimu ndanengeretwo mbeca nginya murutu wira uria ngugite murutu wira wa thukuru uyo ndangihota kuigwa ati ni mane mbeca itokite ni muciari ni mwarimu tamurihite ugakorwo ari ugwati munene muno tondu korwo twanyita o mundu anyite raini yake muteti ni anyite raini yake na tutige gutuika hypocritical ako mbeca itineanitwo tuge tineane na tondu tuonaga muno ateti mendaga handu maragunika niki giki kirohonge-ini rwa githomo kiraguciriria ateti na njira nene uguo? Thank you. I think picking from where those words have left ni mari horo oria twina mbeca nyingi muno bururi uyu iria irathii ati ni githomo irateithia no mbeca icio igakorwo inyagitio tondu na ciari magacoka magetikia ati riu no manengereirwo handu hana mbeca ici na no nyende kuria muciari ni enda gukorwo kwi wega taru githomo gikihingurwo akamenya gutiri mundu ukumuria kiuria to system iria ikuo igitwo o ati gutiri mwana utegukorwo murihire ari primary ari secondary ari university no murakiona ina mathina mwana wagirire gwika medicine yo gako ninge ndarahota guthie tondu ekirirwo bad iria atangihota kuriha ni ndenda gwitikania na andu aria marauga githomo bururi u mbeca iria ciothe ireitirwo githomo-ini gutikani gukorwo ikinyagio tondu cianengeranirwo haha igikinya haria ringi itigukinya uria cikwagirire uria ungi nake agira haha uguo ri kuria ruitikirwo githii ruitikangite igituika irauma handu igakorwo igitwarwo haria mwana o wothe wa bururi uyu uria twaragia uhoro wa 100 transition kuma primary secondary na university bururi uyu no ukorwo wi mwega muno na stress ile turari uhoro wacio riu ikorwo itiriho we utagutinda ugithie kwara raini ati nigetha tondu kaingi na kaingi mbeca icio na bazari no ri ineanagwo string attached we ukinengerwo ikarurigwo uhereirwo haha nayo karihira koneri ingi ikorwo ni thirikari na mubango mwega ati mbeca icio cigitwo kiondu kimwe ikana ni turona guti ningi kiondu kikihata kuona mbeca thiria thukuru imwe itahetwo thiria thukuru itahetwo mbeca cia capitation iria ciagiriire ukaigwa he thukuru ina hau mahuti-ini itariho iroya milioni 20 riu horo ucio githiru ukiona ti mbeca bururi utari ni kuhuthirwo mbeca irahuthirwo uru. Thengio muno bwana Maiko, na kuri ona maundu mangi marathie na mbere ruhonge-ini ruru rwa githomo ni tuiguite mendekithia ma githomo gitwarwo cukuru cia kaunti giki gia secondary na gia primary ni tuguka nigetha ututaririe kana ni undu ukuhotekeka na kana muri ta arutani mungikiendekithia atia. Kwa hinda riri mwiroreri tukwamba twikirie o hanini ndugathie haraya twacokererie turathie na mbere na ndereti. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mona kufai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie ne gatigwe rugamite ngai ndere ndeka onegeretwo iguru ni kagogo gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiratunirwo goko na pocket springs ni ile kona cio ndigo gekuonia ni ukoigwo pocket spring eti weo ovakoza na miaka waida ni igana moja thimone 0716 335555 kana 0748 4868 29 na wagura ngondoro tugakurehera o gwaku mucii hatari marihi. Hello Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona ate yako. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kuri na andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiori oko
na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũmena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 301 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwe sawa. Maria tukuhariririe Inoro miaraho. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgoma kũringana na ũrĩa arenda, tondũ ona kene ndaiguire akiuga atĩ nĩ tũkũmenya etagwo Kahiga na ithuĩ nĩ akũmenya na ithuĩ twĩtagwo andũ a biacara. Mihango ya biacara no kuu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gũtharario nĩ ngucanio ya thama ya matatũ taũni-inĩ ĩyo. Mũndũrũme kũragwo na gũtigwo atetwo mwena wa barabara Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi gũtetera thutha wa gũkuruhanio na ungumania nĩ AACC. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ twacokereria tugakunyita ugeni-inĩ itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo makĩria kiumia gĩkĩ arutwo maracokereria cukuru nĩ ũndũ wa term ya gatatũ gũkũ studio. Tũrĩ ona Michael Muna ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Central Kenya ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya NAT. Bwana Michael, tũgĩthiĩ rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha nĩ tũiguĩte mendekithia ma kwenda gĩthomo na makĩria gĩkĩ kĩa mũthingi na gĩa secondary cikorwo rĩu cirĩ rungu rwa county. Na ndĩrona arutani ngwatanĩro ciothe KUPPET na nĩ maregana mũno na ũhoro ũcio. Ngai gĩkĩ kĩa natharĩ na gĩkĩ gĩa kothi cia moko kĩrĩa kĩ rungu rwa county gĩtatwarithĩtio na mbere na njĩra njega nĩgetha arutani makorwo na ũregani wa gĩkĩ kĩngĩ gũkorwo gĩgĩtwarwo county-inĩ. Nĩ ngatho Gathoni nĩ kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩega na njuge ithuĩ ta ciama cia arutani ũndũ ũcio ti ũndũ tũngĩtĩkania naguo na ti ũndũ tũngĩenda. Ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩno yathondekagwo na twarutire wĩra mũnene mũno nĩgetha gĩthomo gĩtigatuĩke devolved. Na ingĩenda gũkũhe mũhano wa sectors iria devolved. Tũraikaria bũrũri ũyũ we na niĩ na arĩa angĩ. Nĩ ũyũ kwĩna mandagĩtarĩ ndagĩka ĩno makoretwo magomete mĩeri na gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wao. Na andũ no marakua thibitarĩ rĩrĩa tũkugua andũ menja na kaunti cigana ũno kaigua mandagĩtarĩ matiraruta wĩra na andũ tũrathiĩ na mbere na mĩhang'o itũ tondũ hihi andũ arĩa mena mũgambo o nĩ marahota gũthiĩ private schools, private hospitals. No harĩa he mũndũ atonya thibitarĩ ya thirikari ndarahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ na ũndũ ũngĩ angĩka nĩ inũke na mathĩna make na mũrimũ wake mũciĩ. Haya leo twagicoka tuga tu devolve gĩthomo na nĩ tũrona ũrĩa sector ya health ihana ĩrĩa ya devolverwo twagicoka kũgera njĩra ĩrĩkũ. Tũrari ũhoro wa kũrehe resources hamwe andũ ciana kũhoteka iteithagĩrio handũ hamwe. Twagicoka ningĩ ku devolve ona harĩa hagitigarĩte tutuĩke no kwenyũranga tũrenyũranga. Rĩu hau tũraregana naho ta arutani
na tutingienda uhoro ucio wa gutuika ati githomo ni giatuika devolved to ti njira ya gugiaka ni njira ya gukibunjuranga na tokorwo bwana muna githomo kiu kingigitwarwo rungu rwa thirikari cia kaunti niguo mbeca cikuhota guikio gikabu-ini kimwe nigetha cikorwo cikiguna arutwo uria kiagirire ciaheo thiri niguo ciikitwo mbeca ngiri agitwarirwo ni ihotete guteithia mundu ucio wa kawaida uria ciagirire tondu tungikiona tungirakioera kuma tukwe muhano uyu ni tuthiete wega kuma twa devolve health ni thiete wega no uhoro wa ma health ti kwagira agirite kuma ya devolve ni kuoneka hiyo nako kaunti imwe tukire kaunti imwe turarona utari waku ukamenya haha mundu ngania ni agirite no gwikuria kungi urona riu gutithiete wega na no gukungithie na githomo hi kaunti imwe no ciike wega no ile ingi ikorwo itari itegwika wega ni githomo gikare kianda wa minister na nigetha besha cikauma thirikari nene kamenya ni unyene githomo na ne gukoretwo na makaya mangi kuma kuri arutani uhoro wigi allowances arutani makauga besha icio citire na wiganania kuri na arimu amwe marahinyiririka ni undu wa hihi icigo iria maumite muri ta arutani muradekithia ate ni ngatho niguo ni kuri na uhoro cio ukorwo andu manemorona ni ahinyiririe and especially when it comes to house allowances tharu ngiuma haha urorete na ikuru wiro uheane wega muhaka wa Kiambu na Nairobi wiha in terms of development ndungihota kuga wega rutiga ndora ikarime ako moya ati we mbere utana kinya uthiru high school Kiambu yanjiririe hau no ningwenda ngwire atiriri haya wathie Nyeri na kuria kungi taru hindi na turaheirwo CBA ino iraheanirwo thirikari kana TSC iraderesire allowances na cities iria citorete ku miaka ya tene Nairobi, Nakuru, Mombasa, Eldoret gutina menyeka ona iria ciatigirwo itihotete kureho iguru nigetha to nao marariha goro taru mundu ikaraga uthiru arihaga mbeca otairira ariho ni mwarimu uria wi Nairobi no wathi he allowance ile mwarimu ucio araheo uria wi mukiro uria wa Kiambu o haha mwaka-ini araheo less than half ya kire kiraheo mundu wi Nairobi riu hau andu makiari horo wa metropolitan areas ni ciagirire go consider arimu maheo salary ira commission na kiria marariha so in fact ona maheo that little house allowance macoka kuongerera from their salary na igakorwo ne ukihatirika marahatirika niguo magirire gukorwo makirorwo na irorwo nginya na mona municipality cia Kiambu na 12 igakirorwo tondu municipality yo kare Nyeri na ingi wathi kuria kungi ona Nyahuru na kuria kungi andu marorwo ni kuringana uria area irakura na kuringana nginya marihito noguo marathi iguru ma nyumba thengio muno bwana Michael Munani gukorwo ukirugamirira arutani na njira iria yagireire kwa hinda riri tugukorwo riu tugithie mukiro uri ungi wa studio kuri Gishimu onake ari na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo nigetha tukorwo tukigwa uge wao riu magitiria Thengio Gathoni na mathaa ndrona ni matengerire muno tukirie kurikia tabarira ya uge waku haria hothe ukiri mwirori wa Inoro TV tugacokia ngatho ni undu wa unyitaniri waku ndumiriri ni nyingi muno makiria na ni ngatho ni undu wa gugicangira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tukirikiriria wa Jema guhe ndagika igiri uguo uhoro wigie riu tukurora na kana mwerekera wa githomo ufatie kuoyo na njira ihana ati nega muno Gishimu na nitukoretwo tukiaria thiini wa bururi uyu maundu maria ma githomo andu aingi ni ni tukoretwo tugicakaya ni undu wa githomo ni uria githomo kirathi na mbere no ntwagirwo kugia na solution cia thiini wa bururi na nigetha haria githomo gikinyite tumenye njira iria tugukioya na kinayo tondu riu turaria uhoro wa future ya ciana citu na future ya bururi wihindira mundu athie guturi mundu uturaga na ciana ici nicio twagirwo ni kuhariria nigetha cikorwo cikioya bururi witu wa Kenya ni njugire atiriri reke tuge o mundu every stakeholder o jukumu yake iria yagirire na nigetha o kuringana na watho na bururi wi watho mwega muno ona ukonie wa githomo ke tutangioya kuma haria rugongo icon Ministry of Education
na kuma haria rugongo icon president tugie na genuine conversation tutigie horo wa maheni kana horo riku thini wa githomo githomo tugie atiriri githomo gap iria ci thini wa githomo ni thina uyu capitation ya githomo ta henda kureka ona presidential working party ni augite thini wa githomo gya secondary kiongererwo mbeca so ma recommended ciuke about 30,000 thini wa junior secondary kiheo mbeca thini wa primary ni kiongererwo mbeca kuma ta ciringi 2,000 tondu ni monaga githomo giki kingiongererwo mbeca icio cukuru no ihote gukorwo cikirani undu ucio gitugitwagia na genuine conversation tugiatiriri ithuĩ twĩ thirikari tondu thirikari ina mbeca tondu thirikari ingiakuheana githomo yagirirwo na ni kweherio ni mwananchi tondu thini wa constitution ya bũrũri wa Kenya ile mundu mu president na bunge na magavana mehitaga nayo yugite mwana wothe akorwo ena kiheo githomo so ima hau tugi atiriri conversation ino thirikari na Ministry of Education ici nicio mbeca ciriukaga every time mwana wito arionaga mbeca icio na herikia kuheo nigetha muciari iganire mwana ucio ni tuheo rithiti thini wa cukuru kwirwo mwana wakwa ni a benefit na mbeca iria agirwo ni ku benefit first term ni hatumirwo 11,000 mwana ucio ni aheo rithiti ya mbeca cia thirikari ona ni athie onie muciari thirikari ni amurihira mbeca ciake every time tukona kindu kiria gekora tondu muciari nake aheagwo rithiti ari ha cukuru tuagia na conversation iyo tutekwihithanira githomo ni gikwagera undu ucio gicioka tuge atiriri curriculum ya githomo ya mathondeka curriculum streamline na ikioria arimu ndienda kwari horo tondu amwarimu kiri areherwo mwarimu ni ahotaga gwibanga na akahota gwika uria kwagiriire in a very genuine way no kwi handu haria haragwithia githomo ni turore na mwena ucio wothe nguga atiriri mundu uria na stakeholder ya munene uragwithia githomo ti muciari ti mwarimu ni thirikari na thirikari turagwo na ithuothe no ndira kuga ati president agioya step to uria oire step akiuga kugia na presidential working party na akiuga ciari ne mauga atiriri junior secondary junior primary school domicile thini wa primary na maundu macio mangi maririo hau ni mari ma implemento kana no kaundu kau tu twenda kuhuthira koguo ni wega ni ngwihoka githomo thini wa bũrũri wa Kenya ni gisupportwo na tugisupport tuli ithuothe tukirikia muraya uhoro wigie nginyagia ona sector yanyu na maundu maria mureka na uhoro wigie githomo kingia gukorwo kirorete na njira iria yagirire ona inyu mutigikorwo wira niguo tukirikia njaririe ndagitari William Samoei Ruto angienda maundu ma mothe twatinda tukiaria mahanike no mahanike ni augire turihage na eCitizen account imwe ya mbeca koguo angienda kuhinya mbeca cia githomo cithie cukuru no acihinye ni turonire agithie kuria kwa university model aramigeria arona ndiraruta wira na arathia ara reduce nginya kiria cost icio iria yari kuo president uratwirire we president wa mbere muno gukorwo ari muthomu ukombainite mathomo ma Kibaki ugakombaini ma Uhuru na Moi na Muthee Jomo ndukareke githomo kigwe tondu nikio retwo ndagitari tondu ni uthomete no kona no giteithie hihinya andu acio hihinya machine icio reke mwana uyu capitation ndekana mukinyire senior school ikamuteithia na ki aikonda njike maundu marabu tha ici na ndiekite ri makandeithia na ki abunge aitu mwikomererio ku bunge mwage kwaria horo wa githomo na ni ciana ingi turarera cigathie street-ini tondu ni cirona mathina maria acio maibere marona ni tutige ikuonia ciana citu mathina ni tutige ni turugamie mibango yothe nginya ya bara ni twambe ituweka githomo ciana turagiakira ubara angikorwo githomo gitire kuo ni amarithiaga kou ni twitikire governor gukorwo tukiariria horo wa githomo ni twikire uri undu serious governor itu abunge itu mwathi na kuja tigai guthie ngokoma mikawa thi mwethe mawira twina anake aingi muno guku mangiruta mawira nja ya bururi ni ndiuragia nikigithia gwiko China nikigithia gwiko Japan aikorwo athuri a 85 years na 75 nio mararuta wira Japan na twina anake guku matari wira ni kumaanisha gutire mundu uri royo serious na aikorwo gutikire andu ri tukiri haha
tutitumwo tuthi tuke na mawira tukone tutumagwo tugathie kuri tugicomo kuri turathiete na tukaria na andu a Canada na tukerwo turihagwo mawira 10,000 o mwaka tuoka gwa thirikari tuhurirwo marwa macio muhuri ndirathira iratu irathira di office area thiguku gukoria atiriri kai tutakorwo na bata na bururi uyu tondu ucio ni mundu umwe werutira wathi waria na andu mangiandika andu 10,000 o mwaka wacoka watuika guthiururukio korido nigetha uhurirwo marwa macio nigetha ucokie kuria mari koguo muciari ngwaririe ngwire oneke hia ndukakirorere please woko wi muciari wa junior school ni tu tha ici grade 9 ni magirwo guthie job shadow mathi makone wira uria mangienda ingira thimu-ini yaku Play Store download pathi to etagwo pathway assessment thiini ya Play Store thio download pathway assessment wike ka assessment kaune ka ciringi 500 tu gwika ni tuhu riria ukona ciringi 500 thio download umenye mwana waku angetuika u tado system ndirahingwo no marauga no ucenjie kumaanisha thirikari ndiramenya kwina thina gicimu ngirikia thirikari kwina cukuru 5,000 itanacagurwo ni mundu wewe uria we thirikari niki tado ruto aturaga atwirite president witu ati irimo ni ciathirire Kenya koguo andu ni maronire tutingicagura cukuru iyo mwana wakwa athia kagwe kou na irutaga oi na ndi ndarekia thank you muno muraya thank you muno Ajema na wagicoka ukigeithia ciari kuma kuria Kiambu na wagicokereria wira-ini ukigeithia aria murakiruta nao wira ni ona ni ndauma haha ndathie kugura indo ndandikiirwo tondu mwana aragacoka rucio ndo ndathie gucigetha koguo ndina capitation yo nawe ndina capitation thank you muno wira wa Inooro TV hau ndiho tugukinyia tabarira itu ya uge waku muthenya wa omothi tugakena muno ni undu wa we gwitikira kunyitanira hamwe na ithue na ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ceceni ino ya Inooro TV gathoni nie ngukinyia hau tondu gutire kindu urathie kugura ke nie ngutige njitagwo Gicimo Joseph Thegio mwiroreri mukiro yoge wa studio tuma na Michael Muna uyu ni murugamiriri wa Central Kenya kajoini nene ya ngwataniro ya arutani ya NAT na ni agikorwa gituteithiriria gutaukirwo ni maundu ta uria mahana mashukuru-ini kuma mwena wa murutani kuma mwena wa mwarimu na nginyagia kuma mwena wa arutwo na tugakihoka maingi ma maundu maria makoretwo makiorotwo ruhonge-ini rwa githomo ni megukorwo makirungwo nigetha arutwo makorwo makiamukira githomo gia kumateithia muturire-ini ni njitagwo Gathoni wa Jihia ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ gia na mĩaraho mĩega